Mwĩroreri nĩ ndĩrakũnyita ũgeni thĩiniĩ wa TV ĩno yaku wendete ya Talented Kenyans, na nĩ harĩa tũrĩkoragwo tũkĩmũrehera iheo itiganĩte na kũndũ ngũrani ngũrani thĩiniĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na koguo nĩ tũkoragwo tũkĩingĩra thĩiniĩ wa macinani, tũgakorwo tũgĩũka nginya o hau ũrĩ, nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũkĩenjera ũhoro wa iheo citũ thĩiniĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩ tũramenya nĩ andũ aingĩ mũno mena iheo, na kũrĩ andũ aingĩ mena iheo na matihotaga gũcirutithia wĩra, rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwaga resources, nĩ ũndũ wa rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwaga andũ a kũmanyita guoko. Na nĩkĩo tũrenda tũke hau hanyu, na nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũkĩenjera kĩheo kĩu gĩaku, na nĩgetha tuone kana no gĩkorwo gĩgĩgũteithia thĩiniĩ wa mũtũrĩre waku wa thutha-inĩ. Koguo nĩ ndĩrakũnyita na njĩra, ndĩrakũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno, na wa mbere nĩ ingĩakũhoya, nĩ ingĩkũhoya ũtuĩke wa kũingĩra harĩa thĩinĩ wa mũtambo, ũtuĩke wa gũ subscribe na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrĩkũrehagĩra iheo ici ũgakoragwo wĩ wa mbere gũkorwo ũgĩciamũkĩra. Koguo niĩ ingĩkũhoya ũtuĩke wa gũ subscribe harĩa na ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩhihinya ngengere ĩrĩa nĩgetha kĩũndũ gĩothe kana ũndũ wothe ũrĩa mwerũ tũrĩtuĩkaga wa gũkorwo tũgĩkũrehera ũrĩkoragwo ũrĩ wa mbere kũũnyita. So nĩ tũrabanga nĩ tũroka kũu itũra-inĩ rĩanyu na tũroka kũmenya ũhoro wa iheo kana talented Kenyans outside there eh. Koguo no tũke itũra-inĩ rĩaku ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtũhe mawoni maku na mũno makĩria ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtũtwara gathabarĩ karĩa ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũkĩgerera kuma ũnini-inĩ waku, kũrĩa ũthomeire na maũndũ ta macio nĩmo tũrenda gũkorwo tũkĩmenya, tũkũmenye na akenya matuĩke a gũkorwo magĩkũmenya. Na ta rĩngĩ wĩ hau na rĩngĩ nĩ ũratuĩka wa gũkorwo ũkĩrigwo ũrĩa ũgũtuĩka wa kũrutithia kĩheo gĩaku wĩra tondũ nĩ tũramenya nĩ andũ aingĩ mena iheo no ti andũ aingĩ maracirutithia wĩra. Rĩngĩ ona angĩ ti kwenda kwao nĩ ũndũ ũguo rĩngĩ ũrĩa ndamwĩra hau gabere nĩ ũndũ wa kwaga resources. Na koguo niĩ ingĩenda gũkũnyita ũgeni mũno thĩiniĩ wa channel ĩno njerũ na nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũkĩhungura matũra mwanya mwanya, nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũkĩmenya we wĩ hau wĩna kĩheo ĩnĩ. No ũkorwo rĩngĩ wĩ mũini, ĩĩ ũkorwo wĩ mũini na no ũkorwo rĩngĩ wĩ comedian yaani nĩ ũcanjamũraga andũ, kana ũkorwo wĩ MC, ona kana ũkorwo wĩ actor kana actress, kana ũngĩkorwo wĩna ũndũ wothe wa kĩheo ũngĩkorwo nakĩo na no wende gũkĩrutithia wĩra, no wende akenya matuĩke a gũgĩkũrana, nĩ ndĩrakũhoya ũtuĩke wa gũtwĩta nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũkĩmenyana nawe, tũkorwo tũgĩthiĩ hamwe nawe thabarĩ yaku kana tũtuĩke a gũkorwo tũkĩmenya thabarĩ yaku kuma o tene wĩ mũnini, waciarĩirwo kũ, ũrereirwo kũ, maũndũ ta macio mothe. Na koguo ĩ, nĩ tũrĩtuĩkaga a gũkorwo tũgĩkĩrehe show ĩno na ingĩkũhoya ũngĩkorwo ũrĩ o hau ũtwĩroreire, tafadhali tafadhali ndũkariganĩrwo nĩ gũ subscribe na kũhihinya notification bell, nĩgetha o video ĩrĩa twarehe Twarehe mũini mwerũ ũgakorwo wĩ wa mbere kũmũmenya, twarehe mũthaki wa thenema kana mathako maya ma ngerekano ũgakorwo wĩ wa mbere kũmũmenya, twarehe iheo ciothe tũtirĩcagũranagia nĩkĩ, tũrĩkoragwo tũkĩrehe nginya ngurubu cia aini, tũgakorwo tũkĩrehe nginya kwaya. Yeah, angĩkorwo wĩ hau wĩ mwana kwaya no wende tũtuĩke a gũkorwo tũgĩũka na kũmenyana na kwaya yanyu, nĩ tũrakũria ũtuĩke wa kũingĩra hau ũguo thĩinĩ wa inbox, hau ũguo ũtuĩke wa kwandĩka message na tũtuĩke a gũkĩmenya na nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũkĩmenyana. Koguo nĩ tũtuĩkaga a gũkorwo tũgĩcera thĩinĩ wa matũra mothe na tũgakorwo tũkĩmenyana na andũ aingĩ, tũgakorwo tũkĩmenyana nginya na kwaya icio, ngurubu. So mĩthemba yothe ya iheo nĩ tũratuĩka a gũkorwo tũgĩcikũrana thĩinĩ wa karabiceni ĩno itũ ya Talented Kenyans, na nĩkĩo ingĩkũhoya mũno na gĩtĩo mwĩroreri, ingĩkũhoya mũno na gĩtĩo ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, na ũririkane atĩ gũ subscribe, gũ subscribe, gũ subscribe hatirĩ marĩhi. Ĩĩ nama nama hatirĩ marĩhi, na koguo no kũhihinya harĩa ũguo ha gũ subscribe harĩa ũguo, na ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩona mwago kana ũkĩrorera maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũkĩrehe, na iheo iria tũrĩkoragwo tũgĩcirehe thĩiniĩ wa TV ĩno ya Talented Kenyans, na ũgatuĩka wa gũkorwo wĩ wa mbere. Koguo ingĩgũthaitha mũno ũtuĩke wa gũ subscribe na kũhihinya notification bell, nĩgetha ũgatuĩka wa gũkorwo ũkĩmenya andũ aingĩ arĩa mena taranda. By the way, kwĩna andũ aingĩ kũrĩa nja mena taranda na itikũrĩkanaga, na no nyende cituĩke cia gũkũrĩkana, nĩ tondũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe thĩiniĩ wa generation ĩno tũrĩ, ũratuĩka wa gũkorwo yaani ũkĩhe Kenyans kana andũ othe thĩiniĩ wa thĩ ng'ima irio cia o mũthenya kana ũboco wa o mũthenya, reke tuge ũguo. Koguo ĩ, kĩheo gĩaku nĩ ũtonga waku ũndũ wa mbere. Koguo angĩkorwo wĩ hau nja na wĩna kĩheo, ũmenye ũkomeire ũtonga mũingĩ mũno. Na no ũkorwo wĩ hau nja na ndũramenya ũngĩambia nakũ, ĩgwĩka atĩ kĩheo kĩu gĩaku, kwambararia kana ũrĩa ũngĩtuĩka wa gũkorwo ũgĩka atĩ kĩheo kĩu gĩaku nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũkorwo gĩkĩruta wĩra kana gĩgĩkinyĩra andũ aingĩ. Nĩ tondũ andũ aya tũkoragwo na iheo kana andũ arĩa othe marĩ iheo mwanya mwanya, nĩ tũĩ nĩ cituĩkaga cia gũkorwo cigĩcanjamũra andũ, tondũ hihi wĩ mũini nĩ ũgũcanjamũra mũndũ, wĩ comedian, wĩ actor kana wĩ mũini o wothe wa ngurubu kana wa kwaya kana wa kĩ. So iheo ciothe itagũthutũkania nĩ kĩheo kĩa mũthemba ũrĩkũ, icio ciothe nĩ cituĩkaga cia gũkorwo cigĩcanjamũra andũ. Na koguo kũrĩ andũ rĩngĩ makoragwo mena depression kana magakorwo mena such stress, so matuĩka a kuona clip yaku, magatuĩka a gũkorwo magĩcanjamũka. Koguo ndũgakomere kĩheo gĩaku mwĩroreri, ndũgatuĩke ndũgetĩkĩre ndũgetĩkĩre gũkomera kĩheo gĩaku. So nĩkĩo ndĩrakwĩra tuĩka wa gũtwĩta nĩgetha tũ expose kĩheo kĩu gĩaku, nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũkorwo gĩgĩkinyĩra andũ aingĩ. Andũ aingĩ matuĩke a gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ kĩheo kĩu, na matuĩke a gũkorwo makĩ motivate andũ angĩ. So nĩ tũroka kũu kwanyu, na nĩ tũroka na hinya mũingĩ mũno, koguo nĩ tũkwenda gũkũmenya, na nĩ tũkwenda kũmenyana nawe. So harĩa hothe ũrĩ, tuĩka wa gũtwarĩria nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũgĩũka, na nĩgetha tũtuĩke a gũkũmenyana nawe, rũgendo rwaku harĩa umĩte na nginya haha ũkinyĩte, na rĩngĩ okorwo ndũrĩ na support o yothe, rĩngĩ kwĩ mũndũ ũngĩigua kana one ti itherũ wĩ talented, kana one wĩna ũndũ ũcio thĩiniĩ waku, no we ndũrĩ na ũndũ, na no atuĩke wa gũkorwo agĩka atĩa, wa gũgũ support. Koguo nĩ ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, na ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩiniĩ wa maũndũ marĩa mothe tũrĩkoragwo tũkĩrehe thĩiniĩ wa tabarĩra ĩno, na ũgatuĩka wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩiniĩ wa karabiceni ĩno itũ ya Talented Kenyans, na nĩgetha at least tuĩke a gũkorwo tũgĩkũngũĩra na tũgatuĩka a gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra andũ aitũ arĩa mena iheo itiganĩte thĩiniĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũgĩci expose, yani tũtuĩke a gũciambararia nĩgetha cituĩke cia gũkinyĩra andũ aingĩ, tũtuĩke a gũcikũrĩria gũkũ gwitũ, gũkũ gwitũ Kenya, tũtuĩke a gũcikũrĩria gũkũ gwitũ, no cituĩke cia gũkinyĩra andũ aingĩ nginya nja wa bũrũri. So wĩ hau nja na no wende tũgwĩke interview, nĩ ingĩkũhoya ũtuĩke wa kwaranĩria na ithuĩ nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩrĩmĩra kĩheo kĩu gĩaku. Nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩmĩra. Ũndũ wa mbere, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩmĩra kĩheo kĩu gĩaku na nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũkorwo gĩgĩgũtwara mbere. Nĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na nja wa bũrũri by the way, marona umithio wao thĩinĩ wa iheo ciao. Yaani ti ũndũ wa maũndũ manene, gũthoma nĩ mathomete yes, na magatuĩka a gũkorwo magĩthomera ona degree nene kana yaani magakorwo me mathomo maya ma igũrũ mũno. No ũkona mũndũ ũcio nĩ atuĩkĩte wa gũtiganĩria mathomo macio ona matiramũteithia, in fact mathomo macio matiramũteithia. Na akona wega nĩ aingĩre thĩinĩ wa gũkũria kĩheo gĩake. Na gacagaca-inĩ ĩyo ya gũkũria kĩheo kĩu gĩake ĩ, agakora nĩ agakorwo nĩ atuĩka wa gũkorwo akĩonjoka na akarĩra kĩheo kĩu gĩake. So ona we mwĩroreri ũrerorera hau, no ũkorwo wa kũrĩra kĩheo kĩu gĩaku. Ĩĩ no ũkĩrĩre biũ biũ, ũtwarithagio na makari marĩa manene biũ. O ũndũ ũigimaine na kĩheo kĩu gĩaku. Koguo ingĩtuĩka wa gũkũ encourage ndũgakomere kĩheo gĩaku tafadhali, ndũgakomere kĩheo gĩaku, tuĩka wa gũkĩrutithia wĩra na nĩgetha ũtuĩke wa kumithia wa kuona umithio thĩinĩ wa kĩheo kĩu gĩaku. Hena umithio, in fact hena umithio mũnene mũno thĩinĩ wa kĩheo kĩu gĩaku. Ĩĩ nĩ andũ aingĩ mũno tuonete mambĩtie from nowhere na rĩu me igũrũ mũno kũhetũkĩra iheo ciao. Na mareka maũndũ manene mũno na mathiĩte kũndũ kũnene mũno. So kamũira tũtiganĩte nĩ ingĩenda gũkwĩra nĩ tũroka thĩinĩ wa itũra rĩaku, nĩ tũroka kũmenyana nawe, na so ũngĩenda ũngĩenda by the way ona tũtuĩke a gũkorwo tũgĩka atĩ, nĩ tũgwĩkĩra namba citũ hau nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩciona kana waranĩrie na ithuĩ ũtũ WhatsApp, na nĩ tũgũtuĩka a gũkorwo tũgĩũka thĩinĩ wa itũra rĩu rĩaku. Tũroka nginya hau ũrĩ, kana tũtuĩke a gũkorwo tũgĩbangana nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũkĩgĩa na kaũndũ gacio ga gũkorwo tũkĩmenyana nawe, na tũkorwo na kaũndũ gacio kau ga gũkorwo yani ũgĩ share rũgano rwaku kana ũgĩ share rũgendo rwaku kuma mũtũrĩre-inĩ waku nginya haha, na nĩgetha kĩheo kĩu gĩaku gĩtuĩke gĩa gũkũra, nĩgetha ũtuĩke bado wa gũkorwo ũgĩkinyĩra andũ arĩa angĩ. So nĩ ngũtuĩka wa gũkorwo ngĩtirihĩra tabarĩra ĩno haha, na mwĩroreri ndikũriganĩrwo nĩ gũkwĩra ũtuĩke wa gũ subscribe hau na ũ share na nĩgetha ĩtuĩke ya gũkinyĩra andũ aingĩ nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũkĩmenya iheo nyingĩ iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Na niĩ njĩtagwo Kĩng'ori Yule Msapĩrĩ, na niĩ ndĩ comedian na nĩ nduĩkaga wa gũkorwo ngĩthaka mĩthako ya ngerekano bado. So ũngĩnyenda bado no ũtuĩke wa gũcerera mũtambo wakwa wa YouTube harĩa YouTube Kĩng'ori Yule Msapĩrĩ.